kwega muno guku nitũgũthondekerwo matĩra tũthiage ta thũngũ. Arĩ mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia icagi gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũratwarithio nĩ bengi ya thĩ na thirikari ya Kenya, icagi igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, kĩrĩ kĩa Majengo kĩrĩa gĩtaũni-inĩ ya Kajiado, na icagi gĩa Gatũkũ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Ngong'u, nĩcio cigunĩkĩte. Icagi kĩa Ngong'u gĩkĩheo ciringi mirioni 125 cia gũthondeka mabarabara, gũtambia thitima o hamwe na gũtambia maĩ. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Eddie Kimani, nĩ CEO wa Urban Development, Housing na Municipality. Project ĩrĩa ĩrarehwo nĩ Kenya Informal Settlement Improvement Project nĩ ũhoro wa infrastructure, tondũ nĩyo thirikari ya county yendaga ĩkwo gũkũ gĩcagi. Na when we talk about infrastructure development, nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa bara, ũhoro wa drainage, ũhoro wa gwĩkĩra thitima high mast, maũndũ ta mau kana gũconnect mĩciĩ na maĩ, no ti kwenja maĩ. Kwa majina naitwa Mbiriri Moora na mimi ni MCA wa hapa Ngong. Na nitaje tu, huu mradi si mradi mdogo, ni mradi mkubwa sana kwa sababu tunaongelelea shilingi milioni 125, 125 million, which can be brought here to do development for this area. Umesikia tunaita Highlands. Hii Highlands hapa ni informal settlement. So we need to raise the standard of this area for it to meet that name of Highlands. Na the only way we can do that is through us doing these projects. Na ndio maana tumesema kwamba hii pesa hatutakoroga hata kidogo ndio ili iweze kufanya kazi yake. Na tumesema tuta concentrate na mambo kama mabarabara, either tutaweka kabro ama tuweke lami. Tukitoka hapo tuangalie mambo ya mataa, so that tuweke kama ni high mast at a very strategic points kadhaa, tuweke pia high mast. Na kando na hiyo, ikiwezekana pesa itoshe, pia tuweke pipelines za maji, so that at least in the near future watu watakuwa wanavuta maji kutoka kwa barabara wanaingiza kwa maboma yao. Mambo ya kuendea maji kwa water vios tunataka tumalize hii Geshagi, ndio standard ya living ya Geshagi ipande juu. Na apart from that pia tunataka hata biashara zijikuze. Tunataka watu wa supplies waache kuwa wanafikisha mzigo pale Ngong, wanasema Geshagi hakuko accessible, wanaleta mzigo paka kwa maduka hapa. Supermarket zianze kufunguliwa hapa. ECD centers, hata clinics ndogo ndogo ziweke kwa hapa Geshagi, kwa sababu now we are itakuwa accessible na itakuwa ni pali kwenye ambapo pamepanda standard. Na hata hizi plots zikianza kupanda bei, si pia ni manufaa kwa watu wetu. Aikari ni makinairie mũbango na kũũtũgĩria, makiuga gwa kahinda karaya matũra mao matikoretwo marĩ na barabara njega na wagi wa thitima na maĩ, no rĩu makauga mena mwĩhoko thutha ũyũ nĩ megũkorwo makĩgerera barabara njega. Jane Wambui na gwitũ nĩ gũkũ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mbere ĩyo tũrarĩ na thĩna wa maĩ, no Ngai nĩ aratũteithirie maĩ nĩ tuonire. Rĩu thĩna nĩ barabara, tũtionaga gwa kũgerera, ona kũngiura mũndũ athiaga na iratũ igĩrĩ nĩgetha imere na kũrĩa barabara. No rĩu mũthenya wa mũthenya twacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte gũtũthondekera, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkaiga Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũnene, na Ngai amũrathime, na arĩa marũgamĩrĩire ũndũ ũcio Ngai amaririkanage, nĩ tondũ ithuĩ twĩna thayũ mũingĩ mũno. Tũngĩona gũkũ gwitũ gũtarĩ gatoro tũngĩkena mũno. Ndakena mũno na andũ acio othe moima gũkũ nĩ mangenia, tondũ matiũkĩte o tũhũ, mokire nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega, tũthererwo nĩ njĩra ciothe. Tũgwĩkwo wega mũno gũkũ, nĩ tũgũthondekerwo matĩra tũthiage ta thũngũ. Ĩni Marĩtio hĩndĩ ya gũcagũra komiti cia aikari a mwena ũyũ iria cikũrũgamĩrĩra ũthii ũyũ wa na mbere. Gĩbotera Njata TV kuma Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa Getwo Kahũra.